Atewa mama uraigua atea ndiraigua ndi Zayuni kundu kuri na araika warekia hau ugwete no nguthie kwira maitu wewe reke ru rwambe rukinya hau ngunyitio geni thiini wa tabarira mugambo wa murimi Kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa no muthi ndiri muthe thiini wa county ya kundu gugwitwo Naikuru handu hegwitwo Naivasha guku mwena wa Nyondia na ndikuikia kuingira guku wikurika kuigwa nginya ruru rwa mundu gwitwo Joyce wa mama mena mundu gwitwo Karash ni tondu turaria horo wigi wendo uri weciria wendo urokanirwo kuno urimi aca wendo urokanirwo ni tondu andu ingi baria manarithia nguku mundu wothe wanarithia kindu gigwitwo nyoni wanarithia ni ndu wa ukorwo atiriri gwenda nyama no nduwarithia ugakorwo ciria atiriri nie no nyende gukorwo ngithoma uhoro wigie nyoni cia uthaka nicio cietagwo ornamental birds na to uguo ni tugukorwo tukiaririria maingi megie urithia wa thamaki andu ingi manarithia thamaki mundu arithagia thamaki iria cia marima iria cia kwenja ndemu na maundu mangi ta mau no muthi thamaki ni cithiete ugakorwo handu uracirithĩria handu atari na stress ugakoraga ati ni ciihithire kuria ndoro-ini anga ni ciuriire anga kumai ni maimire ni manyurwo ni tĩri riu maundu mau mothe mathiete magacenjia na nikio njugite guku Charles Farm nigetha mahote gututariria maingi megi urimi uyu na to uguo guku kwina magegania mangi magukorwo atiriri guku nikuo mucii wa gukorwo ugithomerwo ni bururi wothe Kenya handu hothe yarumo gakoraga ciana cia cukuru ciroka cigacemania kundu kuriku guku andu othe arimi haria moka gucemania no guku nigetha ume wina ugi muiganu we wa gukotha ukurima na ningi ukihota gwikira kindu mondo hati undu ungi tutietinda ha China karara reke tuingire kuo tumenyende toria kihana hakiri undu ungi ati Karasi uraigua atia warekia hau ugwete no nguthie kwira baba onawe wahutia mutambo ucio ni nguthie kwira baba twaririe twi guku riu kamoja karibu ukatuingira guku tumenyende toria hana Amaretwo Kimiti njitagwo Joyce Nyawira na guku mukite gucera ni county ya Nakuru andu hetagwo Naivasha Nyondia na mugunda witagwo Charles Farm wira wayo ni turimaga indo cia mihiriga mingi na turimaga indo ta makuno tukarima thamaki tukarima indo ta ndare na tukarima thungura na tukarima ona nyoni cia mithemba mingi muno. Urimi waku mwambiriirie na ki? Urimi wakwa ndawambiriirie na kurima nguku cia kawaida cia Rainbow Roosters na ndarima nguku icio ngikorwo ndina challenges kana ngiona mathina maria matumire ndigane na nguku ngingirira nguku icidira nyoni icindirarima muthenya wa umuthi na thina wa mbere ingigutariria Kimiti nguku cia kawaida ni iriaga muno irio nyingi muno ugakora ona ungiaga kurora wega iragucoka muhuko no nguku ici ndirarithia muthenya wa umuthi iriaga irio nini muno ukompete kana ukiringithania na nguku iyo ndarimaga hindi iyo undu wa keri nguku ya kawaida ni iri mirimu mingi muno igakorwo ni irarwara ati ta riu wina tucui twa nguku tucui igana rimwe ringi turia tugukinyirira gukura ni tucui ta 50 no nyoni ici ndirarithia muthenya wa umuthi itire mirimu mingi koguo nikio giatumire ngoro ngitigana na urimi uria ngingirira urimi uyu wa nyoni ici ndirarithia muthenya wa umuthi aria me thutha waku ni njui kuri mundu uraturira urakarigwa atiriri hihi niki mangikorwo magika guku na kai mukoragwo na githomo kiria mukorwo mugithomithia arutwo a cukuru arutwo aya mokaga guku guthoma guku ni tuheanaga training cia mithemba mingi ni tufundithanagia uhoro wa guthoma makuno tugafundithania uhoro wa thamaki ungirora ta riu thamaki ci Kimiti tuciakeire thiini wa greenhouse koguo ona mundu wina space nini muno ni akuhota gukorwo agithoma uhoro wa thamaki na igakorwo ndira gucost mbeca nyingi na no tufundithanagia uhoro wa kurima ndare ona uhoro wa kurithia nyoni icio koguo ukirora arutwo acio urona ni arutwo mekumite kundu kuraihu na kuraihu na ni tukoragwo nao maita maingi ta riu weekend yo muthi twina arutwo maumite thiini wa Karima cukuru witagwo Naivasha Mixed Secondary twina arutwo maumite Tarabete kuria North Lake cukuru witagwo St Andrews twina arutwo maumite Nyondia Secondary na ni mokite othe nigetha merorere na mathome uhoro wa urimi ucio turaheana technology ino ya kuga kurithia thamaki thiini wa pond ta ici riu ndirakorwo ngirorera thutha wakwa ni kindu kieru kiria gingirite thiini wa thoko ta tutaririe hihi technology ino murutite ku na ikoretwo ikimutwara atia technology no turarithia thamaki nayo muthenya wa umuthi tumitaga kilimo na biashara technology tondu ni irahota guguteithia ukahuthira space iria nini we nayo na ugeka undu utaragukosti mbeca nyingi ungirora ta riu thamaki ici andu aingi maiguaga thamaki mageciria uhoro wa kwenja irima na warora ukona ndui na space ya kwenja irima technology no ni iratuteithia kurithia thamaki na njira huthu tondu ungirora pond iyo ni urona ina inlet ya mai na ina outlet koguo thamaki ciaku itingikwira hau ni gukorwo mai matiracenjio na riu ningi igakorwo riria ukarikia kurithia thamaki ciaku ngienda kweheria pond iyo no kweheria ukeheria no uthondeke ground yaku umikire undu ungi iratathi iria thamaki
rĩahota gũkorwo rĩkĩhĩngĩca mũrĩmi kuma rĩrĩa agũthiĩ kũingĩra thoko nĩgetha wenyenderia iratathi nĩgetha ndakae kũhĩngĩcwo enderio rĩa greenhouse oke kũhũthĩra haha kana enderio iratathi rĩrĩa rĩtagĩrĩire hihi agĩrĩirwo gũkorwo akinya kũrĩa kũgũra egũthiĩ auge atĩa. Iratathi rĩrĩ tũrĩtaga dam liner nĩrĩo rĩhũthĩkaga thĩinĩ wa kwara damu na nĩ ikinyanĩru wega ũhoro-inĩ wa kũrĩithia thamaki tondũ nĩ ĩrahota kũhũndi ũrugarĩ mũingĩ na nĩgetha thamaki icio cigakorwo igĩkũra na njĩra ya naihenya. Koguo rĩrĩa twekĩra mũnyore ũrĩa wa greenhouse wa igũrũ na twekĩra dam liner thamaki icio nĩ igũkorwo na warmth ya kũigana na igakorwo igĩkũra na njĩra ya haraka. Thĩinĩ wa ũrĩithia wa thamaki andũ aingĩ ũkoraga mũndũ ũcio rĩ Joyce ũrakora gwake kwĩna maĩ ma cumbĩ kana kwĩna maĩ marĩa matangĩhota kũrĩithia thamaki. Tũtarĩrie hihi ũngĩtua gũtwara atĩa mũrĩithia wa thamaki ta ũcio. Na ningĩ nĩ ndaigua mwauga atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo inlet na outlet. Tatwire urutaga maĩ maku thutha wa kahinda kaigana atĩa? No nginya wambe ũmenye mũthemba wa thamaki iria ũrarĩithia. Gũkũ tũrĩithagia thamaki ĩtagwo catfish. Thamaki ya catfish ĩikaraga maĩ-inĩ stagnant na nĩkĩo ona tũhotete kũmĩiga thĩinĩ wa greenhouse na ĩgacoka ĩgakorwo maĩ maitũ tũcenjagia o wiki rita rĩmwe. Kĩmĩtĩ ũngĩrora gũkũ nĩ ũrona ndĩna matunda maingĩ mũno, ndĩna marigũ, ndĩna mababaĩ, ndĩna ndũma, ona andũ aingĩ moragia gũkũ kana nĩ mũranga. Tondũ maĩ marĩa ndĩraruta thĩinĩ wa thamaki mena bataraitha ya igũrũ mũno na koguo maĩ mau makwa ndĩmoyaga ngekĩra hose pipe ndekĩra outlet yakwa ngaitĩrĩra maĩ mau thĩinĩ wa matunda makwa na maĩ mau magakandeithia ta bataraitha thĩinĩ wa matunda. Ta tũtarĩrie mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthima fish pond yake na njĩra ĩrĩkũ? Pond ici citũ tũciakĩte ciĩna wariĩ wa 1.5 na 3 meters na ũriku wa mita 1. Thĩinĩ wa pond ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra kuma ciana 700 iria ũgũkorwo ũgĩcenjia o ũrĩa igũthiĩ igĩkũraga. Nĩ tũhe thamaki citũ irio tũgũcihe na njĩra ĩrĩkũ? Thamaki cirĩaga na gĩthimi o ta ũrĩa tũthimaga irio cia ngũkũ, ciambagĩrĩria na starter igacoka igathiĩ grower na igathiĩ finisher na nĩ irĩ gĩthimi tũthimaga na millimeters kũringana na na age ya thamaki ĩyo. Ũrĩmi wa kwenja ndemu waringithania na ũyũ nĩ mũhũthũ tondũ ũyũ nginya ona mwakĩre ũngĩgenja ndemu nĩ wĩra mũritũ mũno no coke ũmĩare mũnyore na koguo ũyũ ona mũndũ wĩna mbeca nini nĩ akũhota gwaka mwako wa gĩthemba gĩkĩ ahũthĩrĩte o mbeca nini na ũgakorwo ũkĩruta maciaro marĩa makĩria ma ndemu ũrĩa ĩngĩrutire. Nĩ challenges irĩkũ ũngiuga nĩcio cikoretwo cikĩmũgomera mwĩta arĩithia a thamaki? Thĩinĩ wa ũrĩithia wa thamaki ndũrĩ challenges nyingĩ tondũ challenge ĩrĩa ĩngĩkorwo ho no gũkorwo atĩ nĩ wagĩte gũcenjia maĩ in time ĩgũkorwo atĩ maĩ mau ndũnahota kũmaruta rĩrĩa mekwagĩrĩire kũrutwo. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrahota gũcenjia maĩ maku in time thamaki ndĩrĩ mĩrimũ na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũka nĩ tondũ wa kũrega gũcenjia maĩ. Andũ nĩ magĩrĩirwo merutĩre moke mathome ũhoro wa thamaki tondũ thamaki nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩ raithi mũno kũmanĩnji na number 2 ũkĩrĩa thamaki ũkĩmenyaga harĩa yumĩte onawe nĩ ũrĩiguaga wega nginya wĩ mũrĩmi na ũkĩenderia mũndũ. Kĩoneki gĩkĩ kĩanyu kĩa gũkorwo mwĩna arutwo taya makorwo magĩũka rĩ hihi tatwĩre kĩoneki gĩkĩ kĩa arutwo gũkorwo magĩũka gũthoma rĩ kĩaumanire na kĩ? Kĩoneki gĩkĩ kĩaumanire na ũhoro wa andũ gũka makerirĩria ũndũ ũrĩa tũreka. Okorwo nĩ ta customer arĩa tũrenderia magoka makenda ũndũ ũcio mũno na ithuĩ tũkĩigua kwendia ũndũ ũcio makĩria. Na nĩkĩo tũkinyĩte hau andũ makeranĩra nĩ tũthiaga consultation andũ magatũrĩha na andũ magakorwo magĩtwĩranĩra na njĩra nene mũno. How is the reception ya ciana kuma rĩrĩa cianjĩtie gũkorwo cigĩũka gũthoma rĩ mũngiuga nĩ maretĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi na nĩ andũ nĩ mũrona nĩ ũndũ mangĩenda kũiyũkia? Ũndũ ũcio in fact kĩmĩtĩ nĩ ũkoretwo ũgĩkenia nginya aciari magakorwo magĩtũhũrĩra thimũ tondũ ũndũ wa mbere ciana citũ cianyitire atĩ mũndũ athoma ndangĩruta wĩra wa mũgũnda na rĩu nĩ monete ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa ũrĩithia wa thamaki ona wacera nginya mĩciĩ ya aciari ũgakora kwĩna student ũragwĩta kwao ũkone bondi yake na ũndũ ũcio ũgakenia nginya aciari ona arimũ mũno. Nyitĩrĩra hau ndũkae kũhutia mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka.